Arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ manjĩtie kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mũcere mũthemba wa kwamboka na ũrĩa maugĩte atĩ wĩna magetha ma igũrũ ũkĩringithanio na Bicori. Mũcere wa kwamboka nĩ mwega tondũ ndarĩkia gũkũria ĩka ĩmwe ĩrauma ngonia 55 tanie ĩrauma ngonia 55 na thĩinĩ wa ngonia mũcere kilo 100 ndĩragũrĩrwo na ciringi 8,000 right now tondũ nĩ seed ndihago na ciringi 80 per kilo. Ingĩtwara ũyũ ũngĩ ũtarĩ seed nĩ ciringi 7,000 kilo 100. Ona gũtuĩka atĩ magetha ma mũcere o makoragwo me maingĩ, arĩmi maugĩte atĩ wendia wa mũcere ũkoragwo wĩ thĩ ũkĩringithanio na wa Bicori kumana na kĩrĩa marauga atĩ nĩ mũnungo ũrĩa ũtagucagĩrĩria agũri. Tũrimaga gwakwa nĩ nduta ngunia 50 na rĩu ndeka comparison na Bicori, ngona rĩu Bicori nayo nĩ ũndũ wa quality ĩgakorwo ĩna goro mũno gũkĩra mũcere ũrĩkũ gũkĩra mũcere wa kwamboka. Maugĩte atĩ mũcere ũyũ nĩ mwega ũrĩmi-inĩ biacara, no ĩndĩ kwaga kwa mũnungo nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmaga wage gwĩtirio thoko-inĩ. Hii mchele ukipeleka kwa local market huwezi pata mtu atakuja kununua tuseme kama ngunia 20, lakini Bicori hata ukiwa na ngunia 100 useme utauza itanunuliwa siku hiyo hiyo, lakini kwamboka inaenda pole sana. Pole unauza gunia 5 leo, siku ingine unauza 2 hivyo, kwa sababu ni ile mchere inachanganywa na Bicori. Kĩambĩrĩria kĩa mwaka wa maabitha rũhonge rwa Karũrũ maugĩte atĩ kuona atĩ arĩmi aingĩ matikoragwo makĩmenya mbegũ iria njega nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mahande mbegũ iria itarĩ njega, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria hathara na ng'aragu. So far niĩ ndĩna eka inya handĩte, no challenge ĩrĩa tuonaga thĩinĩ wa mũcere ũyũ reke njuge market ũguo ndũgũragwo na ihenya. Karũrũ maugĩte atĩ mokĩte na mbegũ ĩno njerũ mũthemba wa kwamboka na ĩrĩa ĩtagũmagĩrwo nĩ mĩrimũ na tũtambi, na magetha maya magakorwo me maingĩ ona gũtuĩka arĩmi maugĩte atĩ nĩ ĩrabatara wĩra mũritũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.